Makĩaria marĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe maabitha a rũhonge rwa kũramata ithaka gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na rwa kũgitĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa mĩtitũ rugĩte nĩ rũhotete kũhũndũra mĩtĩ mĩgũnda-inĩ ĩtanyihĩire ĩka mirioni 1 kuma mwaka-inĩ wa 2005, na harĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku rũtabanĩtie mĩhang'o ĩno hatarĩ njũkanĩrĩro na mũingĩ ũrĩa ũikaraga ithaka-inĩ ici. Mũgũnda wa mũtitũ, ndikwaria njuge haha nĩ maheni, gũtirĩ mũgũnda wa thirikari wa mũtitũ ũngĩtuĩka wa mũndũ kĩũmbe. Ũguo kana ũikara kũu mĩaka 1 kana mĩaka 10 kana mĩaka 1000, mũgũnda ũcio gũtirĩ ũndũ ũgatuĩka kĩ waku. Ũguo nĩ kaba ũngĩehera nĩgetha tũgitĩre mũtitũ ũcio, ũgũteithie we mwene na ciana ciaku na Kenya ng'ima. Of course nĩ tũrarora wĩra ũrĩa Kenya Forest Service marutaga, rĩu tũgakorwo arabu rĩu tũgakorwo tũkĩiguithania twĩna ũiguithanio ũcio atĩ no mũhaka rĩu andũ mamenye rights ciao harĩa cikinyĩte, tondũ na aruti a wĩra a Kenya Forest Service nao mena rights ciao, tondũ na no mũhaka makĩrute wĩra wao. Kenya Forest Service is really doing good work to recover forest area, and the programs they have set, they have educated our wananchi, our people, communities that are neighboring our forests, and now they are moving out of forests voluntarily. Komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio nĩ ngwatanĩro ya honge ici cierĩ, kuona gĩthomo kĩrĩa honge ici ikoretwo igĩtabanĩria maabitha a KFS oro ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtũma mĩgũnda ĩno ĩcokio hatarĩ ũitangi wa thakame harĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe mũthiru, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo na hau kabere. Tũgũthiĩ na mbere na gũthomithia aikari na Akenya othe nigetha mamenye ona ithuĩ twĩna rights citũ, mamenye mũborithi ũcio ena rights ciake, nigetha me mwena ũrĩa twĩ mwena ũyũ tũgakorwo tũkĩmenya tũragitĩra bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na abitha mũnene ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Cornel Sangura, thirikari nĩ kũhũra njeki mĩhang'o ya rũhonge rwa KFS nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yacokia ithaka iria ciĩgwatĩirwo mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.